Haya, no tuthiete wega turenda kuingira thini wa ndereti itu ya Cararuku rucini ruru nigetha twariririe maundu ngurani kamwira tuete comment imwe ya mweshimi wa Gakuya egie uria failo cirathie na mbere na kudisappear cia ungumania. Mubunge wa kuria constituency ya Mathira mundu ugwitwo Rigathi Gachagua ni anireire ni egutemania mutaratara wa watho bunge wa kuramata mirutire ya wira ya kambuni cia kuma mabũrũri ma nanja iria iheagwo kandarathi guku bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na gũthũri mabiacara iria cigĩtwo ni andu matari a Kenya guku bũrũri-inĩ. Akiaria na andĩki a mohoro, Rigathi arendekithia kandarathi ciothe iria citakĩrĩte ciringi bilioni 1 irutagwo ni a Kenya mari aiki, nacio kandarathi iria ikĩrĩtie ciringi bilioni 1 kambuni cia guku bũrũri-inĩ ikaheagwo gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa kandarathi icio. O kahinda-inĩ kau mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ahũri biacara kĩa Nista Anne Nyokabi nĩ atũgĩrĩtie rĩendekithia rĩu akiuga thirikari yagonderera gũthaitĩra mũingĩ bũrũri nĩ ũgũtahwo nĩ oki. Oriri ndereti ya Kenya kuhatĩrĩrio na kwahamwo nĩ andũ matarĩ a gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya ũheani wa kandarathi cia mabilioni ma mbeca, ũndũ ũmwe na kĩrĩro kĩa ahũri biacara arĩa merekeire kunwo moko nĩ indo cia thogora wa thĩ kuma bũrũri wa China irathiĩ na mbere. Mũmbunge wa Mathira Rigathi Gachagua nĩ arutĩte kamweneni ga kũhorohia gĩthagathago gĩkĩ. Kamenya rĩu andũ aya mokĩte nginya nduka nĩ marahingũra gũkũ Nyamakema, magoka gũkũ Iciri makahingũra tutuka tunini, rĩu ũrĩa mathiĩte andũ aya marĩoka manjie nginya gũcina mbembe. Leo tugakiribwa atiriri andu aitu maguthie nako na tona ithuĩ tũthurĩtwo nĩ andu tũmarũgamĩrĩre rĩ nĩ tũiguĩte kĩrĩro kĩa andu aitu na nĩ ngwenda kũmera matikamake. Akiaria gĩikaro-inĩ kĩa bunge, Rigathi augĩte harĩ na bata ahũri biacara nene kambuni cia waki kuma gũkũ bũrũri-inĩ makuruhanagio tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere angĩkorwo bũrũri nĩ ũratanya gũkũria ũtonga waguo. Ũngĩrora reri ĩno ĩrakirwo na bilioni 340 mbeca icio ciothe magũrire indo kwao na faida maroya marachokia kwao utirudu irateithirie mukenya na mbeca icio cinoka guku kira turatigirwo nakio no reri peke yake riu turauga atiriri taru wira ucio wa bilioni icio ciothe ri ni hagirwo no gukorwo wira kurutwo ni andu aitu aria mena marori maheo guita kagoto aria mangihota gwaka maheo mbeca icio tutigwo na imo guku bilioni 100 rikindu mbeca ni tuteithĩtie na tungiracigwa. Rigathi augĩte ĩno noyo njĩra ĩrĩa njega ya kũgitĩra Kenya na ũtonga wao ũtige kwanangwo nĩ ageni, na watho ũyũ ũngĩaga kũgathĩkwo mĩaka yũkĩte Akenya mahota gwĩkora marĩ ngombo bũrũri-inĩ wao, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Anne Nyokabi ũrĩa nĩwe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ahũri biacara gũkũ Nairobi kĩa Nista. Nĩtũkwenda kũria minister wa ũgitĩri ũgwĩtwo Fred Matiang'i na andũ a immigration gũthondekwo kĩ operation andũ a China othe macokanĩrĩrio thĩinĩ wa Kenya no kũna kĩharo kũrĩa Kasarani nigetha maratathi mao marorwo andu arĩa magĩrĩirwo no gũkorwo megũkũri arĩa mena ujuzi na tutarĩ guo maikare gũkũ arĩa angĩ maikarĩte gũkũ mararuta mawĩra marĩa matagĩrĩirwo kũruta rĩ macokio kwao nigetha mawĩra macio moyo nĩ andũ aitu. Tukiaria ũguo tũraria thaa ici nduka nyingĩ mũno nĩ hinge thĩinĩ wa Nyamakema na Kamũkũnji na River Road na Dubois na mũndũ ũgwĩtwo Kirinyaga Road eri icio ciothe nĩ tondũ rĩu Mũcaina already nĩ ahetwo marũa thutha wa gũka na visa cia tourist tutiramenyera marũa araheo marũa ma kũiga wĩra. Nyokabi ũrĩa nĩ ũmwe wa ahũri biacara arĩa indo ciao cia mabilioni ma mbeca ihingĩrĩtwo gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha augĩte biacara ciao cierekeire kũhingwo kuona biacara icio nĩ cingĩrĩirwo nĩ ageni arĩa marendia indo ciao na thogora wa thĩ gũkũ bũrũri-inĩ matekũrĩha igoti. Rĩu Nyokabi nĩ orĩtie gũthondekwo kanja ya kĩwonjoria ĩrĩa gũkuruhania ahũri biacara nini na anyiti itemi arĩa angĩ hamwe na thirikari nĩguo kũgacĩrithia wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na kũgitĩra ũtonga wa Kenya. Nĩ megũthiĩ mathirĩte tondũ ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩkithia thirikari kũrĩa maũndũ mathĩna ma mothe marĩ. Igũrũ rĩa ũguo nĩ tũkũhota gũteithia thirikari kũmonia mĩkora ĩrĩa ĩ Mombatha nayo ĩrakorudi na andũ aya nĩ gũthiĩ ĩthirĩte. Na igoti thirikari citũ nĩ kũhota kũrũgaria igoti nene mũno. Mĩario o ta ĩno nĩ ĩrekereirio nĩ ahũri biacara arĩa twaranĩirie nao makiuga thirikari nĩ matiganĩirie nginya makagucĩrĩria mũtongoria wa bũrũri ndeto-inĩ ĩno. Jameni, tunatoa samaki kutoka China na wenzetu hapa ya? Hata kama finance bill imepita, think out of the box. Tunaweza kusema hiyo samaki ambayo imefika ni mbaya.
Mutongoria wa bururi ni araheanire thiri siria urembo. Mseme hii kitu ni mbaya. Kiingira bururi-ini. Na ena honge nyingi muno cia thirikari cingika uguo no citwarwo andu a KEBS. Na ni bro ndirakuria atiri. Ya ikorwo ni kama uka na njoroge urehete thamaki icio cia China. Ugucirwo ni njurua he. Aimire. Tore thimu kibugu mugwanja inya kibugu 2-1-5 kana 6 kana 7 kana kibugu 7-3-5 7-8-6 bill ino ya mundu gwitwo Rigathi Gachagua niyo turenda kwaririria mawega mayo na mauru mayo. We have a very sober discussion tumenye atiriri kana ni bill njega kana ni bill ingiuka guthararia ginyagia biashara guku bururi-ini. Point ya Rigathi ni ati andu aria marutaga biashara kana kambuni cia na kuunja iria ciukaga kuhura biashara guku ciurage biashara ya kuma ciringi bilioni 1 guthie na iguru, na ona thiini wa biashara iyo kambuni iria cikunyitana nacio cia Kenya cikaheagwo 30% kana gicunje kia 30% ya ciringi bilioni 1 nigetha magakorwo makihota kandarathi iria cikiritie bilioni 1 30% ya kandarathi icio no nginya ciheo kambuni cia Kenya. Uguo niguo Rigathi Gachagua arauga na akauga ithue twaga kwimenyerera twahota gukorwo tugitahwo. Tuhurire thimu namba nicio ndagokorwo ngikuhe hau nigetha twaranirie rucini ruru tumenye kana hihi twerekeire kuria twagiriire kana twerekeire kuria tutagiriire. Mheshimiwa Gakuya ni uria kiuria kiega muno yagikorwo ni Mukenya urehete kiria ici ekorwo ni njoroge urehete thamaki ici iratuika ati ni ti njega. He undu mwe buru wi bata muno kumenya ati bururi ndungiakwo ni andu ni ageni. Ona gwaku mucii ndungi expect your neighbor oke ake no ngota gwaka na mundu ucio roka gwaku no mwaka akorwo na boundaries. He maundu meri. Number 1, he bata birto ecirithio muno nigetha ikorwo i long term na ikorwo permanent. Ungithi bururi witagwo India, ungithi wike investment no muhaka at the beginning 40% ikorwo ni wacaria partner muhindi. Riga muhindi ngiuga mundu citizen wa India. Na kari kwa in 10 years no more transfer ownership to 60%. Nigetha gukina technical advice na vata gutuika 60% gutuika riu ngari yoka ku etagwo Suzuki makanyitana na kambuni to Maruti ĩgetwo Maruti Suzuki 40%. Ikinya miaka 10 ngari yo no mwaka 80% ikorwo yakiirwo India na hatire negotiation neo law. To an extent ungiingira India wajie anything you want. Na to India tudaiga India to neo na experience nayo. Kane Suzuki no nete Suzuki Maruti Isuzu ndio etagwo Swaraj Mazda. Swaraj Mazda to the Mazda mathira makiro makejagia na kambuni etagwo Swaraj netha majie. Vururi uyu wito wa Kenya buru. Today economy na godaga kuya ajire kandidari ya maheni 70% ya vururi uyu economy unitwo ni foreigners. Riu na mukene no tumucine tuturoka gukaha Kirinyaga road we murigane iwo already economy tianyu kukena a bigger question yagirwo ku address na question ino ni ku address munoti kwa jia sheria ingi cia kuga aruti a wira magwika atia ni kurania kiuria atiriri sheria cihoira ya kurumirwo niki tore ko he mundu roka China as a tourist akahingura ndukari he sheria already imugiritie the kiuria kira kinene ni atiriri mundu ucio komete wira-ini cio akaga kumireri ndigucia ona ni turiganirwo mieri 3 mithiru mundu gwitwo Matiangi ni igire andu mavetwo andu othe me Kenya na andu othe magithie gugituika andu othe ageni othe ni mathie kikuria na magikora 4000 matai na marwa ni ngwiciria 4000 yari orugano. They are much more than that. Na ngikome guku andu-ini ri tureka atia itondu ruga giko ni mundu wa Uganda ri no age kumumenya no mucaina we duka-ini ri come on Mheshimiwa ndoi kwanza na wabire wa Dunyarwa tondu ne nyumba na uhoro wa Fairuku na mbuthi ni ukwenda kwamba kuruta mbuthi iyo urage Dunyarwa ne ngendo akadirite ruta mbuthi Mheshimiwa ni njugi atiriri mbara ya ungumania mburu wa andu itige kuhurana na selectively na andu matige gucaria nyamu ciitagwo headline ndo matige kwenda guthondeka ati marenda kuigua ati that show agoro hetwo wira ruta wira tiga na show
ruta wira uri uheirwo just perform no angone show urabatara ri uiguo headline no every week we headline ni ri it will take us nowhere. We must be serious in our respective jobs. Orera kuga ati ugicoria mburu wa ndungu uthire hende fairu ingiura ikure na maguru fairu de na maguru uguo ndiretwara kogo hari ikiumira na njira iria ngerire yoimira kokwe mundu komire kirathi rega na fairu yume. Okay, number 2 bara cia ungumania na ciuci mburu wa ndungu ira turaroa turathi tukagira selectively tukagira mundu na macira make ma 20,000 nako no kwe maundu mburu wa ndungu gutari mundu waragia horo wamo na matamenya kuria mathire na kundu kwa huthikire billions of money na gutinie ndigua mundu waragiria maundu macio horo ngejuria thire agroleasing yarikire ku na billions ciao golden bag ciarikire ku na mbeca na billions of money andu mathia korora second cows tundu turi akuia nitumena fatana tu no maundu maria mega magakuniko korali investigation irekirwo cia gugu cia nyamu itagwo public health fairocio ciathire ku utiaragio muthi kuri fairo cire kunikagwo mburu wa ndungu igakunika nduri no kuri fairo kandu aria second cow ati uyuwa moga kuyoka ha aria aigua tathi against kiria agacaririo kafairo ri no tibara turarwa ya kumania mburu wa ndungu na ndehera hau ndekethi horo wigi biro ya igathi ne biro njega tondu no mwaka tobiri gwiciria niki kiraturia na mwathini ngumunga mkono ati ithue economy itu ikontrolagwo ni ageni 70% tithue twina na ri togere kuria tiriri niki twitikiritie andu acio ma exploit economy itu tu hau na twiroreire na undu mwe ngiara kugua mburu wa ndungu ni atiriri timu wake guku gutikoragwo andu ni makoretwo mategutai toru ngirora ri ango ni family cia ahinde manyitanaga ugakora mambiriria kaundu gathiaga kurite uguo no wira uhinguragwo andu magatuika njuhiga makambiri kuria na uguo ugakora biashara finally mundu murenda kurigia na orage ari angi uguo hari kindu nidhamu ithuĩ tugakorwo twenyararite tukemena tutingĩhota kunyitanĩra undu utuike no wakinyanĩra twakinya gatagati ka njira ukwenda kweheria mwathi urigie na indo ukigucio ugakorwo ni uratuhinyiriria muno no mwanga tucoke magomana ma njira ndungu tuurie niki kiratuma bururi witu teithie na ageni na twikuo tukaria ku opportunities. Njiguire ta wina view different mundu gwitwo Kanyira. Gwiciria biro ya rigathi ni njega muno na mwega twahutia kinya uhoro wa SGR na uhoro wa mushaina guka gwika maundu no kirie geko kiria ndarigwo thirikari ikoragwo ikirora ri hari kindu gitagwo reliability project hakona project identification, project analysis, project management ukarora undu uyu ndigwiciria mushaina initially kana kiambiriria guka guku kwena uru hindire ukire president Moi wa Kibaki no tungeciria atiriri tondu mushaina ena ugi tutare naguo ri ni ciana cigana cia ma university cia thoma na mushaina nigetha igaka after miaka 10 ka miaka 20 thirikari ingeikarire thä rore undu long term yuge ni tukupatina na arutwo a university cia Kenya aria meka maundu ma engineering andu aria meka maundu ma mwako tukimenyaga atiriri ndereba ni athiaga tuika ikanga ni thia rigatuika ndereba riu mushaina ri ne no rathi na mbere na gwaka barabara na gwika maundu maria mangi na gutire kindu Kenya ingi benefit nakio kana ngiuga atiriri workforce kana ugiri ni twegwatira ugi uyu ucio ni undu umwe gacoka ngarora biro yo uguo ndakwira ni njega ndame support andu a Kenya ri ni maraumia biashara-ini cia gukona ni marathii hathara no wa mwega ni njugaga ucirwo ta wa mwega gikundi kiria gikuhutio ni biashara maybe hari bururi mugima ya percentage ya aria marutaga wira kana methagirwo boco haria mundu arokaga ri maybe no 5%. Ungicoka urore andu aria maroraga uhoro wigie urimi wa mbembe urimi wa kawa urimi wa macani ni waingi makiria ngenda kuria atiriri uhoro wa kahua ri ambunge ama gutwara na mheshimiwa Gakuya ari hahari twatura tugaga arimi aitu akahua ni mathinire gukithondekwo task force ni president ya guthie kurora uhoro ucio kai tutangiamba kinya kurora wa mwega ucirwo to wa muru tutigie kurora uhoro wa mushaina ni arokire kahua gaitu gathukire miaka ya kuma mwaka wa 1990s kahua gagithira arimi maturaga mariraga ni marengire kahua
acio magũkorwo makĩarĩrĩrio nũ koguo gĩtwara bill mheshimiwa wa Rigathĩ umĩte kũndũ athĩni arĩmi matũraga marĩraga nĩ kahũa koguo na bill ĩyo rĩ ona kwatiga kũmĩtwara rĩ ambunge a Mount Kenya region magĩtio mũndũ ũmwe ũngĩrutĩra ugi atĩrĩrĩ ihinda ritũ nĩ rĩakinya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩtetera andũ aitũ kahũa gaka no kinya twĩrwo gathia na mburũka kũ no ngamenya ũndũ ũmwe kahũa gaka gatingĩoneka raini tondũ katela arĩa marĩ kuo nĩ waingĩ na megunaga na indo cia mũrĩmi na matirĩmaga matirĩ ona gĩtino na kĩmwe gĩa kahũa koguo rĩ gũtwara mũthiũrũrũkagia Kenya kuga atĩ kũrĩ bill iratwarwo bunge rĩ I believe maybe no kone cia mũndũ kũgeria kwĩyaka no na akĩgeria kwĩyaka wĩyake na maũndũ marĩa marahutia andũ aku ikira bill ĩyo ya kũgirĩrĩria andũ aya kuma China maheo mawĩra ma makĩria ma thoa bilioni ĩmwe no wĩyũrie kĩũria kĩmwe kambuni ici ikwĩrwo iheo cia gũkũ bũrũri-inĩ rĩ ikohewa githiti hota gũkũ kũheo andũ youth gwatuĩkire heagwo 30% ta wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ mahetwo 30% ambunge nĩ mararũmĩrĩra kuonekana kĩhoto kĩa youth nĩ kĩrarũmĩrĩra kĩa 30% cioka rĩ itigũkĩheo andũ angĩ Mothini tuluzite fonga youth maheo 30% kĩũria kĩa mũthuri nyambe ndĩmũrĩ atĩrĩrĩ bill ya kahũa rĩ is already in the house kinyarĩ na kumari bill ĩtagwo Moses Kuria bill ya kahũa na ĩthi no process koguo rĩ already nĩ thiĩte first reading mĩtere gĩthi second reading koguo it has the tradition koguo ĩyo ĩkuo na ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwendaga kũgweta Kanyira rĩ nĩ hau wagweta ũhoro wa 30% ya youth 30% ya youth reke ngũrĩ ũndũ ũmwe ndũngĩhota kwĩra mwana kana mũyuthi ũtarĩ na kanyamu ga kwĩ facilities ona ciringi 10 na account yake no korwo nĩ negative ona ũngĩmũhe wĩra wa milioni 20 gũtirĩ bengi ĩngĩmũhe loan tondũ ndarĩ na kĩndũ gĩtagwo bank statement ĩngĩmũheithia agĩte nĩkĩ agĩte kwempower ona nĩkĩ watho kĩhĩtũkio rĩ ndĩrĩ atĩrĩrĩ kwagĩrĩire gũkorwo gũkĩrĩra mawatho nĩ tũheana 30% na hakorwo na rĩrĩ hena contingency harĩa andũ acio mangĩhota gũkorwo atĩ nĩ marahota kũheo ũhoti wa gũthi kũhũra biacara icio marahũra nĩgetha waheo wĩra ũgatiga gũtuĩka wathi kwendia wĩra ũcio tondũ yuthi nĩ kwendia mendagia mawĩra macio matirutaga tondũ matirĩ na mbeca watho ũcio gĩthondekwo rĩ gũtingĩakĩonekete atĩrĩrĩ yuthi aingĩ arĩa twauga maheo mawĩra maya rĩ matirĩ mbeca wamũhe wĩra wa milioni 10 gũkoragwo na uwezo fund na kĩrĩa na youth fund na women fund Kanyira twĩra twa youth fund kĩrĩa rĩ tũtingĩhota kũmateithĩria kuoya contract Kanyira mwathi ndĩragũthikĩrĩria ngaigua ũkĩaria nyamũ ciĩtagwo mbũthĩ nĩ imwana mbũthĩ nditũ mũno na ndigwĩciria Gakuya nĩ ũkwenda wagio na mũndũ tondũ araria ma number 1 gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ youth na atumia matirĩ na mbeca cia kũruta project ya milioni 20 gũtirĩ mũndũ ũtoĩ andũ acio magatuĩka involved kwajia kuoya project makũhana ta ithuĩ tondũ ithuĩ twakũraga rĩ gũtirĩ foreigners no maheire kila kitu nĩkĩo tũrĩga 70% economy na foreigners wagatatũ mũndũ akoiga atĩrĩrĩ kahũa rĩ gatũire karagĩrĩrio gagĩkorwo na tax force yathondekirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ nĩ na bata mũno kũhutia ũhoro wa kahũa report ĩyo nĩ ndĩmĩonete report ĩyo ĩrecommendete maũndũ maingĩ mũno mũrĩmi endagia kahũa ciringi 40 gagĩkinya Mombasa nĩ ciringi 200 gagĩkinya New York nĩ ciringi 1,500 mbeca icio mũrĩmi ndareka atĩa ndaraciona kahũa gako kena goro kũ produce gũkĩra mbeca iria mareka atĩa ĩyo ndĩkũrequire bill ya Moses ĩkũrequire political will nĩgetha gũcenjio nyamũ ici katalici gũkũ auction ya ciĩke atĩa inino we don't need a bill we need action nĩ tũtige kwĩstanagĩra time na ndetĩkania nawe gũthiĩ mũndũ tarĩ mũndũ irigathĩ gũtwara bill ĩyo as good as it might be ya kũrihoro wa China nĩ gũte time na gwĩthondekera rĩtwa because nĩ araiguire atĩ andũ a Nyamakima nĩ marateta mũno atĩ matirĩ na kĩ nĩ marahũrwo nĩ China nĩ araiguire andũ amwe marakendegena mũno atĩ indo ciao ciĩ Mombasa cia bilioni 10 na cigana na igĩrĩ rĩu arera kũhang'o nĩgetha atengere nĩ tũkĩrei please atongoria tũngĩkorwo maũndũ marĩa mangĩka atĩa mangĩteithia bũrũri ũyũ on a long term basis ketuoe thimũ Kameme TV hello Kiai toro Kiai wa Naivasha oyo ni kwarwo atia gũtirĩ na ũruo na hanini mũtongoria ũhoro waku nĩ mwega biũ ngoro witũ thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ Kiai gatena na ngacokia ngatho nĩ kwaranĩria na inyuĩ rũcinĩ rũrũ rwega asante sana na ithuĩ taguo
Ni ngaigua na gokete wega biũ kangeithiria mheshimiwa James Mwangi gakuya hau thĩinĩ Ithikĩte mũno kĩai. Moses Kanyira na mheshimiwa ndagithika mũno. Kũnyitire nderetinĩ magahiũhiũ. No mbothe arathugunda. Ndaiga Kanyira no mbothe arathugunda. Thiĩ na mbere kĩai. Rĩngĩ atĩrĩrĩ ni mbirũ ĩno ya mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua-rĩ. Niĩ no ndĩmenyite mbaru ĩhetũkio nĩ mbunge. Ndauga nĩ ũndũ wa tũmaũndũ twĩrĩ kana tũtatũ tondũ ũngĩrora maũndũ maingĩ na mawĩra maingĩ maheanagwo-rĩ kaingĩ tũkoraga mĩcaina maraheo nĩgetha ona Akenya bũrũri witũ-rĩ. Halo? Thiĩ na mbere nĩtũrakũigua. Nĩgetha ona Akenya bũrũri agakorwo onao me thĩinĩ wa mawĩra mau. Njoke njuge kaũndũ kangĩ Akenya tũkoragwo nako. Mũndũ aheo wĩra akorwo rĩngĩ nĩ wa gwaka bara-rĩ. Mũndũ akaga bara o wake no ũgakora rĩngĩ acaina tenda iria maraheo rĩngĩ nĩ irakorwo njega na inumu mũno. Ũguo Akenya onakorwo mbirũ ĩno rĩngĩ nĩ kũhetũkio niĩ ingiuga onao maheo wĩra marute wĩra ũcio na ũigĩrĩrĩku ũrĩa wagĩrĩire. Nĩgetha onakorwo rĩngĩ nĩ tenda nyingĩ tũgatigaga kũheana na kũnja ona Akenya tũgateithĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Thengio mũno bũrũri witũ nĩ Kĩai wa Naivasha. Thengio mũno Kĩai, no geithie mũno ũndũ wa Naivasha, no geithie mũno Ciro wa Naivasha kubwa. Nĩngũmũgeithia mũno, thengio mũno ihinda rĩega. Nawe taguo asante sana. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ndangwa baro. Ngura. Ana atĩa rũcinĩ? Niĩ ndirĩ na ũruo na hanini no anga we. Niĩ ndĩ sawa. Endo ngeithĩrie atongoria tũtambĩrĩirio nĩ Moses Kanyira. Ndageithĩka mũno. Ni mheshimiwa James Gakuya. Thank you. Ngeithĩkĩte mũno. Na mwathi. Asante, nĩ wega mũno. Ana rĩu nani ngakiga atĩrĩrĩ ndũng'ũ. Ndandĩkithia rĩrĩ rĩa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ, mheshimiwa Rigathĩ. Niĩ ngarĩnyita mbaru tondũ nĩ ndĩ mwonjoria. Ngakena mũno tondũ rĩrĩ. Nĩma no nĩ haragĩte mũndũ ũkũyumĩria gũtetera mwonjoria. Na mũikari wa Kenya. Tondũ ngĩrora nĩma ona kandarathi ciaheanwo gũkũ rĩ, andũ acio mokaga na andũ ao a moko. Rĩu ingiuga no korwo nĩ gũkũheanwo rĩ, kandarathi ta icio andũ a moko mangĩtuĩkania gũkũ Kenya rĩ, ũndũ ũcio no ũgakorwo wĩ mwagĩrĩru mũno. Nĩ nĩgetha mbeca imwe nĩma toguo atongoria acio marũga cigatuĩka cia gũtigwo gũkũ. Nĩguo. At least mbeca twatiga gũikia nja mũno. Tondũ nĩma toguo kũratuĩka Caina andũ acio nĩ ogĩ mũno. No mwĩkore bũrũri-inĩ o nuthu na ithuĩ nuthu. Nĩguo. Ũguo rĩandĩkithia rĩu niĩ ngarĩnyita mbaru mũno. Na ngaiga tũrenda atongoria ta acio maratetera Wanjikũ. Nĩguo. Nĩgetha tũkamenya nĩma nĩkĩo twamathurire. Twathurirwo atĩ ũtungatĩrwo atĩ andũ wa mathĩra kana atĩ Arũirũ kana Thĩka nĩ mũndũ harĩa ũrona hena thĩna ũkaria. Inya rĩu rĩkoyo Wanjikũ agatuĩka nĩ ateterwo na nĩ kwagĩrĩra. Thengio mũno Ngura, no geithie mũno andũ a Thĩka. Ngũmageithia mũno na mũtinde wega. Aya, tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Njeri. Yo. Good morning. Morning. Ũhoro waku? Mwega biũ. Waiguĩka ũkenete mũno na ithuĩ tũgakena mũno nĩ ũndũ wa gũgũkena. Nĩguo tondũ rĩrĩ. Na mana matũgĩthirire nĩ Caina na nĩ mũkirire nĩ makirĩte mbunge yaitũ. Kumeisha. Rĩu rĩ. Nona maingĩrĩte Nairobi. Mamaroka matũra rĩu. With full force. Kwaga kwarĩrio hau rĩu marĩ. Nĩ maikũrũka tondũ ona ithuĩ tũrĩ ahutie. Twagĩra indo Nairobi. Tũrathi kũmakora. Mũndũ witũ nĩ athirire. Ngai ũkĩraia ona mbunge nĩ mokire ti kũrĩrĩra ũkana ũ. Mũmbunge nĩ atige kũrĩrĩra andũ ao. No ũguo ũrona ona ũcio wĩ mathĩra rĩ. Okĩrĩte nĩkĩ? Okĩrĩte nĩ tondũ nĩ arona bũrũri witũ nĩ ũgũthira. Na ndirakũhitha tũmũndũ tũtũ tũkĩte. Nĩ tuo rĩu thuraku. Ithuĩ thuraku nĩ njine. Ndagũthaitha. Tondũ rĩu wana waingĩra kũu rĩ, mũtumba nũramenya tũragũra 4,000 na andũ aitũ kũrehe gũkũ marendia 12,000. Nĩkĩ? Tũrĩ aritũhĩre mũtumba marendia makendia ona ũndũ ũrĩa tũrakira ũguo tũkoria atĩrĩ tũkũrora kũ twĩ gĩkomba rĩ nĩ matũnina iratũ maroka makendia 5,000 tũgwĩka atĩa twagĩthira. Aya, thengio mũno Njeri, no geithie mũno andũ a Ngong'u. Asante sana. Ndaigua acaũndĩta mũtungatĩri ũngĩ wĩtagwo Njeri, Reverend Njeri wana gũkũ ũguo gwitũ. Thengio mũno. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ. Kamũira tũrĩkĩtie ndereti ĩno rĩ, tuge comment ĩmwe. Gwenda comment you
nigetha njiguithia andu muthikiria wa Kameme jibirio ndikage gutwarwo no njugi atiriri acaina cio wira ucio mararuta ri gwi sheria already cia kumagiria toraiko mundu ni tourist ndari na work permit ndari na citizenship ndagirirwo kuruta biashara kuko kira turenda ti sheria ingi bwana Gakuya kiria turenda ni sheria ciho irumirirwo nigetha mundu agacethie duka-ini aikwa mucene ahingurite akamuria meha marwa maku makuruta wira Kenya to ni agirwo kona marwa na matire kuhe mundu komete wira-ini riu no thondeke sheria ta milioni 1 ikoragwo ci suggestion ni tondu waiguire SGR gwituka SGR rikarihio makiria ciringi 700 Uhuru akiuga aki-announce in public mieri 6 down the line ri aria marugamirire ri magituka ni ugikumukira magicitua 1200 ole ngiri na magana mere riu nake ni agirwo gucoka mwere he we nie mutogori wa buri ndakuria ndugeke atia na nie ri ni ndenda andu akwa meke atia ma enjoy bururi wao ndungituka we no gwika atia ukuongera I think so there are laws cia kugiria China cio matigeke uguo mareka tutikuri kwa law jeru bora boro kuri point mwathiaririe point ya bata muno o imwe tu political goodwill abunge Mount Kenya ri muheshimu Gakuya ari haha ri ni maranagiria na thauti imwe no abunge Rift Valley hangigia kaundu karahutia andu ao ka mundu wao makorogo makeria kimwe abunge Mount Kenya ni macemanagia ni mariona uria mangita ciamani wao ati ni akumeta mathi maikare thi abunge a Mount Kenya na muheshimu Gakuya ari haha na witikire inyuĩ mwerekeirie bururi irima-ini politically socially economically tondu agiko mutingira na uniki kurathi na mbere na andu aitu aria marahutio ni mucaina ni Agikuyu iniki kurathi na mbere andu aria maramomorerwo aitu gikomba ni Agikuyu iniki kurathi na mbere gikomba ndiri yakwo ati president ni aguikara akauga twaugire ne tugwakira andu aya thoko matige kwiyakira. Can you imagine president yari etagirirwo agaikara akaririkana ati igithe tugire tugwakira andu aya abugite ni mareka abugite ni maragia hamwe politically ri tungitua kurora tha ici ri tungitua kuga ni twathie kugayana keki ya bururi ya politics tha ici ri Mount Kenya ri president koinuka rainuka twi nau nobody aya ngeno tale mundu wao othe mundu rageria Rift Valley mare na mundu gwetwo deputy president Mombasa mare na mundu gwetwo Joho ya mwena wa North Eastern mare na Dota Duale na Regi maragia Gikuyu-ini ri Mount Kenya region ri no ge present wa atiriri ithuĩ tureciria tutigokienda kia president ye no tuna mundu itwa deputy president tungienda nake arugame athie arugamirire andu a Mount Kenya no ndona ta wabatia geji kunda sai mheshimiwa utajitetea ukiwa pande gani boro wa ndungu wa mbere reke njuge ni ciugo njega icio ciario ni athuria na ciragwo cigithua ndongoria itikinyiraga nyeki na itarete ri ndundu ndingagwo na njugu memo wena kindu gitagwo pengo thini wa Central Region. Number 1, and wa Central Region yale mekwo the current crop tita mari ma mesiria maikare the methe mundu ngi marid na ndinonga tare hihi gukoro kwina o mundu arenda kugucia gacira gake ukoro kucio wa ukoro kucio guka ukorwo ati andu matingihota guikara thi mera ni atiriri yes no twagya na Mount Kenya Mount Parliamentary Group na ne twatua mburu we ukorwo giciamani witu we nawe ni wengania we no structure gathondekwo tondu mutingihota gukorwo atiriri ati mwe nuclear ati oka nuclear niko karite tagira no muhaka mugakorwo mwena kindu gitagwo a solid kind of team ni ati mwari undu ucio ni wakinya ati ona mwandika memo ya the State House name central underside name all the members of Central Region kirugo gwikagia na hinya undu uri ungi ni muthamaki wa bururi mundu gutwo Uhuru Muigai wa Kenya ni murata wakwa na mundu wa bata muno ona keriu ni agire kumenya atiriri he's heading to exit na no muhaka ruru tare jauru utigituka ruru koguo ri
onake ri akagĩa na mahinda onake akonera andũ ake mahinda magaikara thĩ makonanĩra njũng'wa tondu nikio rĩu itarĩ ndu tondu andũ ona mangĩaria ona macokanĩrĩre makorwo hatirĩ handũ maũkinyia ndeto ici ona maitindĩka itio na mũrũmbũiya citingĩtuĩka ndeto cia bata ũũ nĩ ngwĩciria tutigagĩa na guoya wa gũkorwo atĩ tũreciria atĩ tũrĩ kabira na mũnene ndakonage rũrĩrĩ rwake tarĩ ũkabira tondu na arĩa angĩ no maragoma na rĩu tondũ nĩ tũrarĩrĩria cia andũ gũkorwo me hamwe rĩ kũrĩ andũ angĩ well nĩ wĩra wa waganu mararutire no tuge atĩrĩrĩ nao nĩ maronanirie ũrũmwe wa gĩthemba kĩao tondũ ambunge kuma kaunti ya Bomet nĩ maramũrũrũkire igongona-inĩ rĩrĩa rĩrakinyĩtio kana rĩratongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira makiuga atĩ matinaheo kamweke ga kwĩyaria na kũrekereria mateta mao kwĩ mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta makĩaria na mũingĩ thutha wa kumũrũrũka mũcemanio-inĩ ũcio ambunge acio maraugire marakinyanĩirie ũndũ ũcio thutha wa kuona ta gavana wa kaunti ĩyo Joyce Laboso arendaga kũhitha mathĩna marĩa marĩ kaunti-inĩ ĩyo na nĩkĩo atanenda maheo kamweke. Nĩguo kuma kaunti-inĩ ya Bomet thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ambunge aya makiumũrũrũka igongona-inĩ rĩrĩ magĩteta igũrũ rĩgiĩ kwaga kũheo mweke wa kwaria. Sisi kama viongozi kutoka hii kaunti kuanzia leo wacha mtu asikia kwamba sisi tena sio wale viongozi wa kusukumwa hapa na pale. Hatukupatiwa nafasi ya kuongea maneno yetu, ndio tukasema watu ya maana zaidi ni wananchi wenyewe, ndio tumekuja kuongea hapa na wananchi. Thutha wa kumũrũrũka ambunge ya mathire mathagania mũcemanio na mũingĩ gũkũ makĩonania matoko ya mao makiuga ikinya rĩrĩ riuma rĩa kũmanyararithia na kũmagira kĩene. Hapa hivi tuliulizwa tukaambiwa tupeane mama afanye kazi na serikali, tukapeana mama. Saa hizi wamefanya hiyo kazi peke yao, na tunataka mheshimiwa rais na deputy president wajue ya kwamba tunawapenda, lakini tunataka nafasi ya kueleza mahitaji ya watu wa Bomet. Matongoretio ni seneta wa kaunti ya Chris Langat na mũrũgamĩrĩri wa atumia Joyce Koril ambunge nĩ mokereire gavana Joyce Laboso gũkũ makiuga itanya rĩake riuma kũhithĩra mathĩna marĩa makoretwo kaunti-inĩ ĩyo na njĩra ya kwaga kũmahe mweke wa kwaria, kũrĩ ningĩ mekereire nganja imwe cia tabarĩra iria cikurugũragio mũthĩ kaunti-inĩ ĩyo. Hii university haijafikia ile inaitwa social corporate responsibility. Wameenda mpaka wapi kuleta hata watchman? Where is the benefit of the locals? No kumũrũrũka kwao gũtinagiria mũtongoria wa bũrũri gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩrĩa kũmũtwarĩte kaunti-inĩ ĩyo, gũkũ akĩonekana gũkĩra atongoria thĩ, akiuga atongoria aya matikoretwo na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao na nĩkĩo kaingĩ mekoraga mĩeke yao ĩkĩiyũkio nĩ andũ angĩ. Ati wazee waondoke, lakini kule vijana wengine wako tunaona tabu, lakini kule wazee tunaona maendeleo. Sasa vijana lazima tujichunge jameni. Kũringana na President Kenyatta, mbeũ njĩthĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthoma na ũrĩa kũrao makoretwo makĩruta wĩra, gũkũ akiuga ona magĩtetaga ndegũte marĩ kũrũgamia wĩra atongoria thĩ arĩa cagũrĩte kũrũgamĩrĩra honge itiganĩte cia thirikari angĩkorwo matigũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. Ukiweka mzee tunakuja kusherehekea, tunaona vijana wameandikwa kazi, tunaona maziwa inauzwa, tunaona mkulima amelipwa. This is the Kenya we want. Rĩu wa gwetererwo nĩ kuona makinya marĩa mbunge aya megũkorwo magĩkinyũkĩrio na ũrendeto ĩno ĩgũkorwo ĩkĩyumĩria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Matokoya marĩa mararĩ na ambunge acio nĩgetha makorwo makĩeheria hau rĩ, korwo nĩ Central kana Mount Kenya region kũrahanĩkire ũguo rĩ, Mheshimiwa Gakuya he mũmbunge ona ũmwe ũguo ũngĩrekire ũrĩa tuona kũrĩa mwena wa Bomet? Mũtu wa mbere kĩrĩa twĩkĩte rĩ, ithuĩ traditional itũ nĩ ihanaga itĩo na itĩo cibata mũno, ndũngĩruta mũthamaki nguo tondũ ĩno nĩ njĩra ya kũruta mũthamaki nguo. Ithuĩ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, wambe ũcokie mũndũ nguo mwaragie, koguo tũtingĩka nĩ tuguo ũguo kata citũ ndĩngĩtwĩtĩkĩria. No aya rĩ, aya menye nĩ warriors, koguo reke ngwĩre mwaki wa wakana matietagĩrĩra
na no baranja kurwa mwena wao mwena wao ri ni ma make statement na wadu ala mama hitiria ni mamenya ni mahitirio koguo rucio rungiri ma collect no two wrongs can't make right ndete na mwathi no guruko mwa andu matihuthagira nyamu cia katase na niguo siasa ihana tondu na siasa ri tikanitha yes siasa ni andu kule na ivoko atiriri urumwe ucio maronanirie ri ni turi urumwe wa githemba kiu ithu ta Mount Kenya region bona mwathi ungeria gakuya tutire tondu urumwe ni wonekaga in public utiri urumwe ungikorwo hithireirwo andu matimakoni maracaremania hwaini and all that no kira gitumite thiko nyingi tugukorwo na urumwe especially mwena wa Central Kenya ni andu gwitigira ku blanket ni tribal thutha wa githino kia hinde kwa imirie thagatha 2008 ntwajirie kaundu kamwe na mundu etagwo Ngojirwa Mbugu MP wa Nyeri nyemu etagwo Kikuyus for Change na vata wa itwathi wathi kwaria na andu one andu acio na nja kuria niki giatuma mahana ta mamena Agikuyu na tugithie quite a number of places. Number 2 ni kurania ithui Agikuyu niki gituma tukorwo tuki apologize ati turi Agikuyu ugakorwo actually ungirora andu aige na mahitia maingi muno ni gukorwo tuko ni ta tura apologize turi Agikuyu so ni tuikite wega ke biashara tu ni tura apologize tondu andu aige mawira ni tura apologize tondu itu ni mena biashara all over the place ni tura apologize na everybody eza gakorwo agikate agiturora ni ndu wa gukorwo na apology yo ni tuma tukorwo tutari na urumwe tondu mundu arera kwinyitira hake tondu tuonekana kanyira na tuonekana na mundu gitoka kuya ari ta tuna kiundu twi kamwe mabunge othe akiambure tukoneka tari tukeigua andu arĩa angĩ nĩ maratuona and I think ihinda nĩ ikinyu rĩu andũ moige no forget it ndwĩcagũrie gũtuĩka Mũgĩkũyũ Ngai nĩ wekire atĩa wa gũciagũrirwo ciarwo rũrĩrĩ-inĩ rwake rwa Gĩkũyũ na difference yakwa na mũndũ na mũnjaruo umĩte Gĩthumo rĩ izo nĩ tongue deep ingĩaciarirwo ndoro Gĩthumo ingĩ nĩ mũnjaruo of course so if you know that ni ukuhe gitio we mwenyewe number 1 nigetha uhote kuhe andu arĩa gitio around you no tige ku apologize ni ndi Mũgĩkũyũ there is nothing else and there is nothing na gutiri kundu kundwara na tuwe wanjiri wandehire guku so this ndako ni urendera kutika culture gukura ni ndakura ngika biashara ngithere magari don't apologize ni tuti gukorwo na mwitio let's drop it no utakota kwaraniria I think twatwa no ndumwe reka gonyi okay sawa reka ngoria kiuria nigetha nyitithanie thina witu wa kwaga kunyitanira githemba kiu ri muno thiini wa utongoria witu ri ukoragwo wikithi na mbere ukoragwo ri tutikoragwo ambungera mari kuo matirio shamba na ni psychophants aigeo ni iguoya na no njuge ni iguoya ni undu umwe ambungera Rift Valley ri although kurerwo mauru mere matithondeka wega umwe ri ni maramekire political statement ati hende ngi ndugatugiria twarie ka tugeithanie mutongoria wa bururi ari guku kuguo ihitia ri gutigacokerwo kone Mount Kenya ndungiona uguo ndiuga na wega kumururuka no hari undu marekire politically ri arumiriri ao ni maronire njamba citu kuri ni iratutetera maybe no ko kuri maundu marahinyiririo na kuria governor atareka no ni maronaniria atiriri ithu tuma wire nkwika atia kumwaririria tuke horo wa ati gutuika Mũgĩkũyũ ni apologize aka President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni president tondu ni Mũgĩkũyũ ni undu ndauga guo ni undu wake politics ni numbers aingĩrio ho ni numbers cia kabira koguo uteti wa kabira Kenya ndukaga tondu numbers gutire hindi ikaga kuhuthika koguo ri president waingĩrire hau ni undu wa kindu gitagwo mundu wa Mount Kenya Mũgĩkũyũ Mũembu Mũmĩrũ koguo ri wathi haria no kinyo gatindikaga ndama cia bururi no gatindika imwe ya andu a Mount Kenya niketha andu a Mount Kenya makauga atiriri na basi ici twerirwo tumire ta thura kure itirorera hari kindu giatindikwo tari gungirora undu wa batari nie kuringana na nie koronania ni undu wa Mũgĩkũyũ gukorwo ni athanite maita matatu Mũgĩkũyũ ndateithikaga guteithika niki tondu hihi nie ndi ta president ri njugaga atiriri kura icio ni ciakwa koguo ici ni ciakwa nguthi gwika atia nguthi gwetha kura kundu kungi western thie njukerie iganda cia cukari thie njike uria kundu kungi thie kundu kinyata Mombasa ni undu wa gwika atia kuonganiriria kura no yakwa iria ndira negotiate nayo ndira negotiate wa mbere ndi Uhuru Muigai wa Kenyatta wa mbere na tutingicenjia ndi Mũgĩkũyũ ena numbers
namba icio nguthinyitera na namba cingi tucoke riu twetherere wega umana muci yeah me I support Kanyina very much no na mwathine go support opinion ciao na njugi atiriri niko njugire no muhaka gukorwo kwina kindu gitagwo political blessings right from the head na ne oro ama ndungimenwo nawe wimene na ne oro mauru muno gutuika atiriri uraigua ati we niwe wi thirikari-ini na nduri koruga riona kanini ungigua uhana mundu weho-ini ati ugakora andu aria makorwo me mwena wa mung'ethaniro ri nio merugari-ini ino ni maundu makihanika NYS ugakora project hero kabira icio hetu cia DM cio thihetwo mawira na umuheani ndari mundu no mwe consider wa nyumba yao uguo it is very true ni tu andu itore maheagwo positions ni andu makoragwo na uiru munene muno matiririkanaga andu ao na gutire mundu wendaga gutira mugikuyu uri ungi abatire warora kabira iri ingi yakorwo ye hare iguru moka mekirire rengi tukwiro ari angi matonyete gutonya no ithuiri tutiendaga na ndiu kana ni kuthura uthuraga ukirete andu gacira matigana na maukire kana niki gitumaga no umenye ona tungiuga tuhana thura kukuingiha na tutiratheremania utiro tureka mawira marandika numburu na andu tumatingiandikwo mawira kinya mawira maria senior ndarora andu aria macotiristwo getha maritwa ma andu itu hatire ndimenyaga kana machunjagirwo ku gatagata-ini kana guthiaga koguo kwina thina na reke ngwire taru nike ngwire na niguo njugaga andu acio angitunyitanire nao ndigutirange manira nio mataithikite thirikari ino na nio mekuma mataithikite miaka ino 10 tondu andu acio ni strategic no ithui utire mundu uririkana gocio ngi na tukariganira na kinya munene ri ni nguga ndekagiage na guoya wa kunyitirira andu ake o ni atigirire onake ni atiga handa mathigi at least ona akiumira miaka 10 akiuga ati ndatigire njiarwa wira-ini yes ona baga kuga nditagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ngo ni before maundu maria mangi mothe ni mugikuyu ona kamwira atuikite mu Kenya agitonya na ithiuruka bururi-ini ri akinya kuri ithuĩ twarĩirie na gĩkũyũ ati andũ itu ni mukundakia mutikagũithie mayanga ni mukundakia ahapirire na ritwa ritwa kabira na uguo mamunyitirire uguo niguo agire kurugama nao nao amanyitirire tondu niwe witana ta riu ri no nyongerere kaundu kamwe kuria muno thiini wa Nairobi gukoragwo either ni githurano kiahotano gugakungwirwo na kumagirwo muno kana kuria kura ciumagira muno andu aria makorwo mari mbere kunyitana president ni andu agwitwo nona eri ino ya muheko githura-ini nako andu acio haria maragirio na president arugamaga ho nio hari ha mbere kumomorwo andu acio na matahetwo mawira no amumomorera na gundu guku nduramomora umutware handu hangi kundu guku rarekeria thirikari ya governor Sonko na tugicoka utu kwaragia horo wa agikuyu kwaria ni ukurikana Sonko akiuga ati agikuyu ni marario tuko of course tondu agikuyu ne uri kwaria ni mahetia kwaria ni ta gukorwo atiriri tunite watho marenda kunyaganio augire uguo na nguririkania atiriri augire uguo ciumia igiri citiathirire Ruto agicamania no Murkomen agitongoria mucamanio Weston wandu wao utuko gatagati no ithuĩ rĩ gĩkĩ ti gĩkũyũ kĩrĩa kĩarĩ kuo hĩndĩ ya Kĩmathi na Mathenge gĩkĩ nĩ gĩkũyũ gĩa kũmakiuma gĩa kũiyũria yo mwĩrĩ atĩ nĩ mũrathiĩ ambunge mũhecimu agakuya korwo niĩ ndikuga korwo ndĩkuo korwo nĩ niĩ ũmwe wanyu ingiugaga angĩkorwo mũgĩkũyũ nĩ ekwo ũru Gatundu South mũmbunge wothe wa Mount Kenya twagĩrĩire gũcemania tũmenye mũgĩkũyũ ekwo ũguo nĩkĩ angĩkorwo andũ a Gĩthũrai nĩ mamomorerwo thoko andu aro isabu ni mamomorerwo thoko twagĩrĩire kuga atiriri gutingĩthio guo tweririe andu aya maumire mathure thirikari ino maumagira mathure thirikari mahorerwo marahorerwo niki no ramarĩria ihinda nĩ ikinyu ambunge Mount Kenya na kwa hĩndĩ muhecimu wa engineer Ifrey Maina atongoragia caucus ya Mount Kenya na muhecimu wa Maina ari okuo ari mbunge mwinao ni mwagĩire muthi muikare thĩ tiga igwetera president ya mwire mucemanie mwetie mucemanio mwire president ithuĩ andu a Mount Kenya region turi ambunge ni turenda guka gukuona ni undu wa mugikuyu tondu kura cienyi ciaumire ku okay gucie kura iko ciumite kundu kuria no ambunge ngia Mount Kenya region ri kura cione gikuyu kura nyingi cia president ri ni gikuyu ni anyita 3 face katwera na gehoro wama kĩrĩa tiga gwĩtigĩra kuga president ni akuga ndakararia kiama reke njerie uma wakwa
reke okorwo ngwambwo ni undu wa kwarĩrĩria mũndũ ũrĩa watũmire kinya president ya thuri tondu wa mbere aboy mogorere mwathi uge mwathi ndagekirire muno mwecimiwa okioke mwanjokerie mwathi rwa njuge atari uri wathie umomori-inĩ wa nyumba kinyĩrĩre amomorwo tiga nyumba ithatũ inya cia mũhĩndĩ icio ingĩ ciothe nĩ mũĩkũ mũtheri ũraninwo na wacoka wathie biacara ikĩhingwo nyama kĩmana gĩkomba na kũrĩa kũngĩ nĩ mũgĩkũ ũraninwo gũgĩcinwo gĩkomba rĩu andũ itũ rĩ magakiumĩrĩra kwa ngoro hĩndĩ ya mbara matirĩ kwega hĩndĩ ya kũrĩa matirĩ kwega reke twĩrane ũhoro wa ma mũgĩkũyũ ngoja kidogo mwathi he kĩũndũ ngũgwetete na nĩ ũrona ĩgĩũka already we are still apologizing gũkorwo tũrĩ agĩkũyũ tondũ nĩ kĩũndũ kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ ũgakora rĩu mũmbunge ũmwe wĩ haha nĩ mũgĩkũyũ na nĩ agĩkũyũ nĩ mekĩte atĩa nĩ mahatĩrĩirio na nĩo magĩrĩirwo kũmatetera rĩu mũmbunge angĩnegena atĩa agĩkũyũ nĩ matete na ithuĩ tũgwĩka atĩa we can do nothing koguo he bata uthikiririe kanyira ni ahaicia kiria ni ahaicia geji ni ahaicia biu na irahaicia tondu ena point thitu muno na ni undu ucio ndreiga ya ku apologize guko turi agikuyu tuka apologize to tukoro turi aingi ikahana atiri no maka tuikare handu tuiragura tugwika to turi aingi na ngwiciria taru ngirora bururi wa America hatire thiri economy ya America iranagwo no Jews ni Muyahudi Muyahudi na nikio wona America masapota yake Israel 100%. Ona Israel ingĩkate maũndũ marĩa America magiga matiendete matingĩthia against tondũ ra maranyitĩrĩire bũrũri ũcio nĩkĩ nĩo na nĩ mamenyire harĩa kabere atĩ tũtikwenda political power no nĩ tũkũnyitana nĩgetha tũkona kĩ na economic power rĩu rĩ bwana Gakuya go challenge muno that inyuĩ mũhetwo kahinda ga gũthiĩ gũtuĩka atongoria nĩ inyuĩ mũgĩteithia kũrehe kĩ cohesion iyo nigetha hakorwo nyamu inyitanĩte nigetha andũ aitũ matige gwĩka tinda magĩka atĩa maki apologize nĩ gũkorwo marĩ agĩkũyũ and I'm talking about apology ti kuga atĩ nĩ apologize nĩ in the action ona kũrakara atĩ agĩkũyũ matiraheyo nafasi what are you doing about that ĩtondũ nĩwagĩrĩirwo kwanjia gwĩciria rĩu tũkwanjia gwĩciria atĩa na nigetha andũ matige mwĩtĩo ta rĩu unfortunately they arataige muno na members of parliament both kuma Central Kenya na kuria kungi aya angi ni majuragia advice by the way mwathi ona kahurira thimu by the way mathi ureciria ati horo uyu mugigu ndangikuria tondu atuika nene hari nio hega kego nio hega gukira mundu uri ungi wothe na we wi mugi Ndindi Njoro ni mugi uri ungi ni mugi mutingota guikarana tondu inyuothe ri which means have tamwe atia mwamu ikuruke kidogo nigetha mote guthikanagiriria nigetha ona maundu macio mote kuma ambunge itu magire kumenya atiriri ngirikia politics ti kumake laugh politics is like a football ugienda kugia na timu njega ya guthaka football no kinyo gie na academy ni kuga no kinya wi hariririe mwana ari primary agithi secondary ati ukamenya muheshimu Gakuya eko no uma chairman witu na ndari kuo muthi twina andu angi equal mangiaria point yoria tungiaria ndauga ko politics that to make laugh na cake laugh no take 5 minutes to make laugh politics you have to work hard politics you have to strategize beyond 2022 and politics interest yeah na angĩkorwo ndũrabanga beyond 2022 ri nĩ kuga kuma nĩtakuonania ũtongoria wa mũgĩkũyũ uge wa mũgĩkũyũ ũrathira president athi mũciĩ mũgĩkũyũ acoka thĩ ambunge ara mũrĩ kuo mama mũgĩkũyũ ndakeyũkĩrĩria rĩngĩ agũtũra kanyange tuone mboro reke njuge that fear is now offer tondu kunyitanira kuu ni kurambiririe na ni kuna mũcemanio wa bunge ya Mount Kenya region all of them are invited andu mambiririe ku reason together it is the end of this week to be Friday this week koguo ri horocio wa kucokanira andu ni monete bata tondu kiria kina bata muno ni ati andu matingikorwo na ruo ruingi na ruo mundu wiki ndangihota kurunina but when you are a team your voice is a big voice koguo horocio ni kuma riu ni njui ni kunyitania na andu uhoro wa wirano na njui ni uguthira andu macarie structure
nigetha matia leadership wo tondu utire mundu tangitongoria ari ake na tukituka ugo horo mucimwa ngiuga horo reke njuge mburu andu ati rucini ru ni rucini rwega na maundu macio twacira muthenya wa muthi ni maundu ma bata na njuge ati mundu witagwo mundu wa nyumba ya mumbi handu hari aruma tumwe mwana thuguoya ukorwo tondu kiguoya gituragia thina mucii mwathigo horo muthikio kameme uri ngenda kuga ni ati waigua ati atongoritwo ti njamba muririkane ngima yumaga mutu-ini bas thegio kanyiro goro ithuĩ tũrĩ haha na tũkaga haha twaragia gĩkũyũ na ithuĩ ona thirikari ĩmenye president akorwo akĩmenya twĩ haha nĩ kwarĩria mũgĩkũyũ ithuĩ twamera maumĩre maikie kura reke tũtigaconoke nĩ atwamerie maumĩre maikie kura reke makenere ũthamaki rĩrĩa wĩ mũciĩ thegio muno kanyira thegio muno bwana mwathi mheshimiwa asante sana nĩ ũndũ wa kũroka kũrĩ inyuothe mumĩte mwacoka mũgeithanie nawe mwĩroreri tũgũcokerie ngatho mũno tũgua gũtirĩ guoya na gũtirĩ ku apologize rĩngĩ tũrĩ agĩkũyũ ambunge aitũ mũcemanio ũcio ũgatuĩka nĩ ũgakorwo wĩkuo ngwĩciria tũgatwara register tuone nũ ũgũthiĩ na nũ ũtegũthiĩ nũ ũtarenda kũnyitanĩra na agĩkũyũ arĩa angĩ tondũ mũcemanio wa gĩthemba kĩu gũtirĩ gwakorwo kwĩna mũcemanio wa gĩthemba kĩu hĩndĩ ĩngĩ